Kiama gĩathĩ kĩrĩa kĩramataga mũthako wa Taekwondo nĩkĩo International Taekwondo Federation nĩgĩtũmĩte mũthomithania Master Ernesto Santiago kuma bũrũri wa Italy gũkũ bũrũri-inĩ akorwo akĩruta ciana mũthako ũyũ wa Taekwondo, ũndũ ũrĩa ũkenereirwo mũno nĩ kĩama kĩa mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo ITF Kenya. And so it's an opportunity for people, for kids, for adults to start to travel, to know new cultures, and to carry at home ideas. Irabu itiganĩte cia mũthako wa Taekwondo kuma kaunti-inĩ ngũrani irakomanĩte gwa kahinda ga thikũ ithatũ mũciĩ-inĩ wa Kino kwamũkĩra ũthomithania ũyũ. Ciama cia mathako matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ irĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra mĩthako ĩrĩa marũmbũyagia nĩ yamenyekana guothe. Rũciũ witũ ta bũrũri mũthako-inĩ wa Taekwondo nĩ rũrũmbũiye. Kuona mbeũ njĩthĩ na ciana nini cigĩthomithio nĩgetha cihote gũthomithia mũthako ũyũ na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera mbere ya mathako ya Kameme TV kuma gũkũ Kino kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwe kwa Kameme.